Tracy Wanjiru uria ni murutwo wa University ya JKUAT na muikari wa Thika atariirie athiite thibitari-ini wa Nairobi Hospital mweri-ini wa gatatu kurigitwo ari na matanya ma kuhunduka thutha wa ihinda inini no maundu makigaruruka uria ateciragia na akiuma thibitari-ini ucio na murimu ungi. Augite nathi uria ehokeire kumutungata amuikirie riria athiite kuhoya utaro wigie ndawa undu uria wacungiriirie agwe na akigia na thiina wa mugongo kuria nginyagia umuthi uyu ndahotaga gwitwara na maguru make. Vile nilianguka nje, nilianguka kwa sababu alinisukuma na nguvu, nikagonga chini na nguvu, nikagonga kichwa, nikazirai. Kumbe vile nilianguka hatukujua saizi ya kuwa nimeumia hadi mgongo. Nyina wa Wanjiru augite ona thutha wa kuheo rutha thibitari-ini ucio ugima wake wa mwiri wathire na mbere na kwihiriria na ona acoka kuo ringi ahundurirwo mucii ataiguite wega na kuringana nake ni ati urugamiriri wa thibitari uyu ni wanogetio niwe. CEO hajai ama ofisi yake haijai tupigia simu hadi wa leo. Ni sisi tulikuwa tunangangana kuwapigia simu, kuandikia emails nini, kuwauliza. Finally walisema hakuna kitu kuna ya kutuambia. Ndeto ĩngĩ hamwe na ũguo Wanjiru augite thibitari iria akoretwo agithie kwamũkĩra urigitani nĩciagĩte mwĩhoko wake gũgetwara rĩngĩ na magũrũ no makamũtaragerie thibitari nja wa bũrũri gũkũ nyina agĩtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ o nginyagia kwendia mĩgũnda magĩetha urigiti. All the pain caused, cause hata sasa tukiongea ni kungangana nikae chini, all that pain, all that sorry, it's painful sana kufikiria ati something like that can happen in a hospital. Ni tukoretwo na ruo ruingi muno rwa ngoro na utangika kuingia ni undu wa uria kwahanikire uria igwithirio. Athiite na mbere na kuga marabatara ciringi milioni 17 niguo Wanjiru ahote kwamũkĩra urigiti nja wa bũrũri gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kuona nĩ mahũthĩrĩte mbeca ciothe na ndwari ĩno. Niĩ hakwa reke njuge hakwa ta mũciari kĩrĩa ndĩrakinyĩra mũno nĩ mwana athondekwo, ũgima wake wa mwĩrĩ ũcoke. Niĩ angĩthondekwo wecirie gũgacoka gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, hau nĩ hake. Ningependa kwanza nipone, nirudi kwa maisha yangu kwa sababu kabla haya yote I was a very productive student. Ingekuwa ni sahi, ningekuwa somewhere attachment. Oho ni marahoya kihoto kiao kirumirirwo gũkũ makĩorota ũrũgamĩrĩri wa thibitari wa Nairobi Hospital makiuga thĩna ũyũ wothe waumire thibitari-inĩ ũcio na gũcũngĩrĩria onje magũrũ, akiuga rĩu ndarĩ na ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra tondu arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi wa mugongo. If this can happen to anyone else, they're supposed to be, wanafaa kuwa responsible kwa wale watu wanaandika, wa make sure wana hire watu wenye ni competent na sio mtu anakuja akiwa na mambo yake. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na thibitari ũyũ rĩtinakinyanĩra amu marũa maya ma kũria ndeto ĩno maracokirio makiugo na matingĩheana ũhoro wĩgiĩ mũrwaru ũyũ we ataheanĩte rũtha. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara. Tarire kiti.